Rĩu ndeto ciĩgiĩ wĩra na Nderito's lifestyle in the States nĩrĩkĩtie kũmenyeka na gũkorwo igĩtrend mũno nenda-inĩ. Ndeto iria ciagĩtiga aingĩ megegeire na Akenya makĩonania gĩkeno kĩao nĩ gũkorwo atĩ nĩahotete kwĩrũgamia kũrĩa USA. Ndeto itaroĩkaine cikiumbũka atĩ Nderito nĩahotete kwĩgũrĩra ngari USA. She is driving in a foreign land. Ona nginya agakorwo agĩqualify na apply for a car loan, ona nginya a mortgage for her new house and also sustaining her kids kũrĩa USA. Ndeto ici irakorirwo ikimenyeka kugerera ngathĩti ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa yumbũrĩte atĩ according to a verified source ũrĩa ũrakorirwo akiumbũrĩra ngathĩti ĩno atĩ nĩamatigĩte megegeire mũno, akĩmatiga mena maithori ma gĩkeno. Na this source revealed atĩ I have shed tears of joy seeing her back on her feet. Nderito is driving in a foreign land. She is paying her car loan, mortgage for her new house and feeding her children. Her children are even covered by health insurance. Arĩguo mũndũ ũyũ arakorirwo akĩhithũrĩria ngathĩti ĩno agĩkiumbũra atĩ rĩu kwa ihinda rĩrĩ she is driving her own car USA. Na to ũguo tu nĩahotete nginya gũkorwo akĩrĩhĩra mortgage ya nyũmba yake njerũ, confirming atĩ indeed Nderito ndiarĩ mũhuhu, atĩ she bought her own house. Nĩma nĩagũrĩte nyũmba yake na kwa ihinda rĩrĩ she's even paying for the mortgage. Na oho this source akaumbũra atĩ even for the kids Nderito nĩahotete gũkorwo akĩmarĩhĩra health insurance. Achievement nyingĩ mũno cia Nderito, na ona mwenyewe nĩarekereirie mbica akĩonania what her fans have now concluded, na gũkorwo makĩrealize atĩ this is the new car ya Nderito. Mbica arakorirwo akĩrekereria a few days ago. Rĩu nĩ hĩndĩ mafans makorwo connect the dots na this Edday's said new car. Na oho shared another picture, a photo of her in a new house. Na ona mafans nĩmarĩkĩtie kũmenya atĩ this should be Edday's new house. Na mafans nĩ akenu mũno matekuhota kũitha gĩkeno kĩao nĩ achievements ici cia Nderito: new house, new car, health insurance for her kids, ona nginya ciana gũkorwo ikĩingĩra cukuru USA. Nĩ akenu mũno nĩ Nderito. Na of course nigetha akĩhote achieve maya mothe, she must be working in the States, which further confirms atĩ nĩma is employed in the States. Nĩahotire kuona wĩra ũramũrĩha wega na kũmũhotithia gũkorwo achieve maya mothe, na mafans ake nĩ akenu mũno and they are so proud of her. Ici arĩ imwe cia comments mafans marĩkĩtie kũrekereria na gũkorwo makĩandĩkĩra Nderito. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.